ukagawa kuchuka akainokwa kibya na takuya ukajera neyuwa kazibi nitiragia kaja ikyo nakwira wakoro neyuragia ma Tugora shakuru tiye tikure kiti oyena shaku ani onagere shaku otare wakulore yati kadara Yo panyirate eyuwa kazi eteragia kaja Nekiota kwira koro periura yama Mukoro chakuru tiye tikure keti Ogena chakuna ni onengere shakwa Ukage wakurore yamiendera Nekiota kwira koro periura yama Mukoro chakuru tiye tikure keti Ogena chakuna ni onengere shakwa Ukage wakurore yamiendera Mũini ngũthi wa nyĩmbo cia mũgithi Waithaka wa Jeni nĩararĩra mũgithi kĩrabu-inĩ kĩmwe kũrĩa mwena wa Kiambu na macambĩki make marakĩyumĩria kwa ũingĩ ota mũtugo nĩ kũmuonia wendo, nake aragĩ perform nyĩmbo ta ũrĩa gũbatiĩ, na rĩrĩa ara performire he rũmwe rũrathiaga ũũ: ndwanjĩrire wĩna mũthuri Mĩrĩ, wokaga gwaku Friday akainũka Sunday, na ndakũria ũkanjĩra nĩ your cousin, nĩndĩragĩa nganja mũno. Na rĩu kwĩ macambĩki magĩũkĩte gũkũ comment section, Tammy Messi nĩacangĩire akauga Waithaka to the world, nakupenda tu sana na mbona sijioni kwa hiyo mũgithi. Nake Mary nĩacangĩire akauga that mũgithi was so amazing.